Ningwenda kumugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hoe mwathani na mũtwe wa kanitha. Na ningwenda kumukaribisha gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Ningwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo gitũ kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrathoma kuma thĩinĩ wa mbuku ya Nehemia. Na nĩtwathomeirwo mbuku ya Nehemia kiumia kĩrĩga, no rĩu no tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tuone maũndũ maigana ũna. Na topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa laying foundation in prayer, ũhoro wa kwara mũthingi wa mahoya. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtwathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũtugi na gĩatha. Nĩtũkwenda gũgũkenera mũno nĩ tondũ wa gũtũma ona tuone mwaka mwerũ, ona nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Na rĩu rĩrĩa tũkũgayana kiugo gĩaku Mwathani, reke kiugo gĩaku kĩgĩe na mĩri thĩinĩ wa ngoro citũ, ona reke kiugo gĩaku Mwathani gĩtũteithie. Tũhe ũguũri ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa naguo, nĩgetha ona tũgĩe na hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere rũgendo-inĩ rũrũ rwa wĩtĩkio. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rĩu nĩngwenda tũthome maandĩko marĩa me thĩinĩ wa mbuku ya Nehemia ĩyo ndoiga. Nehemia wa mbere, mũhari wa kana nginya mũhari wa 11. Marĩtwa makwa njĩtagwo Isaiah Ndung'u, na niĩ ndĩ mũmemba wa kanitha ũyũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndaigua ciugo icio, ngĩikara thĩ, ngĩrĩra, ngĩgĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha. Na ngĩhinga kũrĩa irio, ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ. Ngiuga atĩrĩ, ndagũthaitha we Jehova, Jehova Ngai wa igũrũ, we Mũrungu mũnene wa kũmakania, we ũhingagĩria kĩrĩkanĩro gĩaku andũ arĩa makwendaga na makamenyerera maathani maku, ona ũkamaiguĩra tha. Ndagũthaitha ũtege matũ maku, ndagũthaitha ũtege matũ, ona ũracũrie maitho, nĩgetha ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa, niĩ ndungata yaku, rĩrĩa ngũhoya mũthenya ona ũtukũ ndĩ mbere yaku ihinda rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, ndungata ciaku. O hĩndĩ ĩrĩa ngũkumbũrĩra mehia ma ciana cia Isiraeli, marĩa tũkwĩhĩtie, ti itherũ niĩ mwene ona andũ a nyũmba ya baba nĩtwĩhĩtie. Nĩtũgwĩkĩte maũndũ moru mũno mũno, na tũkaga kũmenyerera maathani marĩa watwathire, ona irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro maku ma ciira, o macio wathire Musa ndungata yaku. Ndagũthaitha ũririkane ũhoro ũrĩa wathire Musa ndungata yaku, ũkĩmwĩra atĩrĩ, mũngĩkagarara watho wakwa-rĩ, nĩngamũhurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ, mũtwarwo kũu kũndũ kũraya. No rĩrĩ, mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa, mũmekage-rĩ, ona andũ anyu arĩa matetwo mangĩgakorwo marĩ o gĩturi-inĩ gĩa kũu igũrũ, ndirĩ hingo itakamacokereria. Ndĩmarute kũu, ndĩmatware o handũ harĩa thurĩte, nĩgetha ndũme rĩtwa rĩakwa rĩtũre ho. Na rĩrĩ, ici nĩcio ndungata ciaku, ona andũ aku arĩa wakũrire na hinya waku mũnene, ona ũndũ wa guoko gwaku kwĩ hinya. Atĩrĩrĩ Jehova, ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku, ũigue mahoya makwa niĩ ndungata yaku, ona mahoya ma ndungata ciaku o ici ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku. Ona ningĩ ndagũthaitha ũtũme niĩ ndungata yaku ngĩe na mũnyaka ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre njiguĩrwo tha ngĩthengerera mũndũ ũcio, tondũ niĩ ndarĩ mũtwarĩri mũthamaki gĩa kũnyua. Rĩu rĩ, maandĩko maya twathoma thĩinĩ wa Nehemia, nĩ ũhoro wekĩkire ta mĩaka 400 Jesu atanaciarwo. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciekorire ci handũ haceke mũno nĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ mĩhĩrĩga ĩyo 12 ya ciana cia Isiraeli rĩ, ĩkĩgĩa na maũndũ ma mathingithirie na magĩtuĩka agwatũkana na gũtuĩka ta maũthamaki merĩ. Tũthomaga ũhoro wa ũthamaki ũmwe ũrĩa wetagwo Northern Kingdom, na kana na rĩtwa rĩngĩ Isiraeli,
na gucoka gwikigia na uthamaki ungi uretwa uthamaki wa Juda naguo ri wari na mihiriga iri muhiriga omwe ni Juda na muhiriga omwe ni wa Benjamin na orona guthieta na mbere ri ningi gugikika undu ungi ati ciana ici cia Isiraeli kana riu mothamaki maya meri ri magituika ni megutuika ma kuharagana ona magituika ma gutwarwo ukomboini ona gutuika matiathire hindi imwe ri tondu uthamaki uria wathire watwarirwo ukomboini ni uthamaki wa Isiraeli uria jugire wetagwo Northern uria wari na mihiriga ikumi ucio niguo wambire gutwarwo watwarirwo kundu gwitagwo ukomboini na wathire kundu gwitagwo Seria kana magithie uthamaki-ini wa Seria magituika utuika ngombo kuu naguo mwena uyu ungi ri gwikaikarite ri uthamaki wa Juda naguo ri ugituika wa kunyitwo ni a Babiloni na magituika gutwarwo ukombo-ini Babiloni na riu ri gatagati-ini ka maundu maya ri ni hari maundu mekikire undu wa mbere uria wekikire ri itura ria Jerusalemu ni riatuikire ria kuoywo ni thu na rigituika ria kwanagwo naguo nayo hekaru iria yari ya Solomoni iria yaturite kana yakitwo no nene muingi muno na yaturaga ituikaga niyo nyumba ya kuhoerwo igituika ya kwanagwo ni thu namba 2 kana undu wa keri uria wekikire mundu andu aingi ri reke tuge andu aingi tondu Bibilia yugaga andu almost everybody andu magituika akuoywo na gutwarwo ukombo-ini ta ihinda ria miaka 70 na kuo Jerusalemu gugitigwo gwi kundu gukirite kieha undu wa gatatu uria wekikire ri hindi iria andu a Juda riu turari uhoro wa andu a Juda tondu jugire ni hari na andu aria a Isiraeli acio matwarwo Seria na uhoro wao na ndumenyekanaga uria wahanire ri andu a Juda magituika ni meguceto kana ni megutuika aguikara kuu Babiloni no me kuu ri magituika ni mekuririkana ni maririkanaga Ngai wao na niho haria tuiguaga rwimbo ruria rwinagwo atiriri ati ngurumo-ini cia njui cia Babiloni rwagithungu rwitagwo By the Rivers of Babylon naho undu ungi ningi wekikire ri andu aria mari kuo ri amwe ao magituika andu anene muno thiini wa thirikari icio cia nanja magagituikaga ni andu nginya mekwihokerwo maundu ma hinya muno nio andu ta Danieli Shadraka, Meshaki na Abednego turia tuthomaga ibuku-ini ria Danieli ona noguo tuthomaga uhoro wa Esther kana Esteri uria watuikire muthamaki mundu wa nja nake riu haha turathoma ri ona Nehemia ni anenehete agatuika mundu uria utwaragira muthamaki gikombe nigetha anywe ndibei riu ri gacagacia-ini kana maundu macio magithi na mbere ri Ngai agituma hagie na muthamaki uretwo Cyrus na akimuhuthira muno uhoro wa gucokia andu aya na kwao mucii kana kuria maturaga itura ria Juda na ni hari undu wekikaga andu aingi ni macokire no ni kuri andu macokaga na magacoka Babiloni na riu haha niho turona atiriri na niho twathoma gikundi kimwe kia andu na thiini wa gikundi kiu ni hari na muru wa nyina na Nehemia magituika ni meguthie itura ria Juda na magicoka Babiloni no riu ri magicoka na uhoro wari muritu muno wa kiha muno warituhiire ngoro ya Nehemia tondu mokire makimwira uria survivors kana andu aria mahotire gukinya kana gucoka mena thina muingi tondu ruthingo rwa Jerusalemu ri ni maremetwo ni kurwaka magakorwo mari expose magakorwo na thoni nyingi muno na uhoro ucio ni warituhiire ngoro ya mundu ugwitwo Nehemia na o ta uria twathoma thiini wa maandiko ri aratwira atiriri ati aigua maundu macio agicakaya muno na ngoro yake ikirituha ona akiremwo ni kuria no ni hari undu Nehemia ekire Nehemia ni ahoire Ngai na to mahoya tu Nehemia ahoire Nehemia ahoire Ngai mahoya ma hinya muno na nimo maria Bibilia iturekondeire mahoya meho marahutia ngoro ya Ngai na riu ri thutha wa kuhoya ri ni hari maundu mekikire na ni ngwenda gukwira atiriri kana ni ngwenda tuike atiriri thiini wa uhoro uyu ri turute lessons cigana ona ni maundu maigana ona mari kutungiruta thiini wa rugano ruru
ndina maundu tamana maria maria ngai ekirite thini wa ngoro yakwa kuma rugano ini ruru maria magutuika kana magituika magututeithia ona ibiriria turanjiriria mwaka uyu na tugithi na mbere undu wa mbere tureruta kumana na rugano ruru ri ni ati ni wega wethaga kana kumathaga uthio wa ngai bibilia yatwira atiriri Nehemia athire akimatha uthio wa ngai na akihoya na otoretu wiri mahoya ni kindu kia bata muno hari muturire wa mukristiano ni tondu riri mahoya matukonektaga kana maturehagira meciria ma ngai na wendi wake mahoya ni matumaga mundu agie na witikio na hindira wagia witikio maundu manene magekika mahoya ni magaruraga maundu ucio ni undu wa mbere undu wa keri uria ngwenda twirute thini wa rugano ruru ri ni ati ngai aheana utugi wake ngai ni aheanaga utugi wake na hindi iria aheana utugi wake ri gutiri undu uremaga thini wa muturire twaigua atiriri Nehemia arahoya akera ngai atiriri he gwitikirika ngithie he mundu ucio muthamaki na ota uria mahoya make mahana ri ngai akimuigua na Nehemia agituika mundu wa gwitikirika muno makiria tondu ona ungithoma icigo icio cina hau mbere cia buku ya Nehemia ni kuigua akiheo rutha ni muthamaki ona akaheo marua ma kuhota kuingira nginya kundu gutangiingirika kana gukira na ona akaheo nginya indo cia guthi gwaka nacio ruthingo rwa Jerusalemu naguo riu ri undu wa gatatu ni uriku undu wa gatatu ri uria ningi tungiruta kumana na rugano ruru rwa Nehemia ri ni ati ni wega gutukanagia witikio na ciiko buku ya James itwiraga atiriri witikio utari na ciiko ni mukuo Nehemia ni etikitie mahoya na nima ni turona akihoya ona bibilia ungithoma buku ya Nehemia irekondete mahoya ikumi na mana maria ahoete o undu wothe agika ni ahoyaga akianjiriria undu akahoya agia na thina akahoya thucioka akahoya no to kuhoya Nehemia ahoyaga Nehemia ni arutaga wira na bibilia itwiraga atiriri ruthingo ruu rwakirwo na thiku 52 tondu ni ahotire guthie kumobilize andu makiruta wira na moko na makihota gwaka hindi iria twatukania witikio na ciiko maundu manene ni marikikaga naguo undu wa mwico uria ingienda twirute ri ni ati kana tumenye ri ni ati utiri undu utakoragwo na thu turaigua atiriri kana ona tungithoma na hau kabere tutinahota guthoma no tungithoma na hau kabere Sanibarati na andu maretwo Tobia na angi metagwo Geshemu aria Nehemia akorire acoka mucii ni magianire nake muno na makimugiria muno muno ake ruthingo ona gutuika Nehemia no akihurania nao na ruthingo rukihota kurugama no riu ri uhoro uyu uratuonia atiriri ni turigiaga na thu maundu-ini maingi maria turikaga me mega na me moru ni wega twiharirie na tukamenyaga ati thu ici ri ona ciho ri itigatugirie gwika uria tureka na guthi na mbere tondu ni twihokete ngai twina witikio ni tuhoete na agatuhe wega wake Nehemia ona to thu cia gwaka ruthingo ona andu ao ri ni kwagiire na mathina ungithoma thiini wa Nehemia ithano tondu andu ni manjiriirie gukombanira mbeca na makombanira mbeca aria makomberwo na matiri na hinya ri makarihagio mbeca nyingi muno na uhoro ucio ni wagiire ngoro ya Nehemia no ni tondu ni ahohete na ni tondu ngai ni amuhete witikio na ni ari na feva ya ngai grace ya ngai Nehemia ni ahotire gwika maundu na ruthingo rukirika na rugiakwo ni ihoya riakwa ati mwaka uyu twirute na Nehemia hari maundu macio mana nigetha muturire witu uthi na mbere muturire wa witikio muturire wa mici-ini na muturire ona wa wira kuria turutaga wira na tweka maundu macio ni tukugia na uhotani munene na ngai ni egutuika wa kugocwo rekei tuhoe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tondu wa gutwariria kugerera kiugo giaku thengio ni tondu kiugo giaku ni kiri hinya kiugo giaku ni kiheanaga witikio na hindi iria kiugo giaku gioka mwathani ni tuhotaga guthi na mbere na tukahota kurugama ni tugukuria muno ureke kiugo giaku kigie na mwigwata thiini wa ngoro ciitu na gitutethie ona tugithi na mbere na muturire mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen.